Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko ministry-inĩ ya gĩthomo Esther Mworia nĩwe ũhumbĩte riri igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ rĩa arutwo arĩa marĩkĩtie kothi itiganĩte cia moko thukuru-inĩ wa Thika Technical. Akĩarĩria arutwo makĩria ma 3,000 arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ nĩkuo augĩte mũbango wa thirikari harĩ kũgacĩrithia mawĩra ma moko nĩ gũtigĩrĩra arĩa othe marĩ na ũmenyo wa mawĩra maya na matirĩ na maratathi ma gĩthomo nĩ magĩa nĩguo mahote gwetha mawĩra. Arĩa mena ujuzi, mena skills na matena certificates nĩ tũrazinduire policy ya kuga mauke tu wa institutions tumarorie tuone ujuzi ũrĩa menao na tumave certificates ati no marute wĩra kũndũ guothe tondu tene mũndũ athiaga kũria certificate ĩyo nĩ wegiragia athiĩ na mbere no ujuzi enaguo. Nĩ ikinya rauga rĩgũteithia kũhingũra mĩeke ya mawĩra ma moko na mũno marĩa thirikari ĩthondekete rungu rwa mũbango wa gũkũria ũtonga wa bũrũri kuma na thĩ nĩguo bottom up. Tarĩu twĩna automotive engineering gũkũ na kwĩ industries nyingĩ mũno cia ngari gũkũ Thika. Rĩu tũrenda ciana cietũ igakoragwo ciĩ kũu ma industry mau nĩgetha makaruta wĩra ũcio wa magĩtũrĩnagwa nĩgetha rĩrĩa tũkamava certificates ta icio twabeca no mũthĩ nĩ tũgakorwo tũkĩmenya atĩ ciana icio nĩ cice kuruta wĩra ũcio. Kũrĩa ciothe cirakwo gũkũ gwitũ Kenya ciothe ciracoreirwo technical schools ciothe thoko ciothe ona iria cirakwo gũkũ Thika mũcoro ũcio wothe ũraimanirie na macukuru ma technical meaning nĩ mararuta mawĩra mega mũno. Hamwe na ũguo thirikari no ĩkĩrĩire kũnyitithania arĩa marĩ na kothi ici cia moko na mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Turenda gũtrain skills nĩgetha ma industry marĩa magũka gũkũ Kenya mauke makore twĩna andũ skilled na nĩgetha mahote ku benefit kuma kwĩ mawĩra mau na acio mara establish industries magauka tondu nĩ maramenya gũkũ Kenya twĩna skills tũtrainĩte. Ona affordable housing ici citũ cirathiĩ na mbere gũkũ nĩ tuona kwĩna andũ ma mansion artisan mĩthemba yothe na twacoka twerwo wona maheo certificate ici nĩ makũhota gũkorwo makiuma na nja ona kũhota gũthiĩ kũrĩa twĩrirwo western kũu economy yao rĩu ya andũ mararuta wĩra nĩ makũrire marenda mbeũ njĩthĩ ina skills cia kũigana. Gũkũ Thika thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwaka thukuru ũngĩ wa kothi cia moko nĩguo kũnyihanyihia ũingĩ wa arutwo arĩa marĩ gũkũ Thika Technical arĩa nĩ makĩria ma 16,000. 16,000 student in one institution nĩ andũ aingĩ mũno nĩ kuonania oro rĩu isa rĩtarĩ kũraihu mũno nĩ mũgũkorwo mũkĩona tũkĩambĩrĩria another technical school. Thukuru ũyũ wa kothi cia moko ũbangĩirwo gwakwo ũrĩtagwo Makongeni Technical Institute. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.